Taru ukithi kigongona-inĩ kĩanyu ũtwarage mapiripiri hoho, makondo na biriganya na matumbo. Ojere atirere kigongona kĩu-rĩ nĩũgagĩtia Prado gĩkũhe ĩkauma kũnorehaga biriganya. Kĩrĩa ũtwaraga nĩkĩo mũndũ etagia. Sema amen. Tera amen. Amen. Nĩ kwĩna mũthuri ũmwe na karũgano kau ndiagakuga Ngai andeithie mĩmero ndĩkore. Ona nyamũ hoere. Bwana Yesu asifiwe. Mũthuri ũcio-rĩ nĩ wana gũkũ guoko. Akĩnjĩra tũi tũkahoe gwake kanitha-inĩ tondũ hena mũtumia wĩ kũu wĩna mũcene mũno. Amen. Ndikamũteithie nĩgetha mũtumia ũcio aume kanitha tondũ ena mũhae mũingĩ mũno. Na ciugo cia ma ona korwo nowe nĩ kũgũtarĩria nĩ ũkũigua mũtumia ũcio nĩ abatiĩ kũingatwo. Mũtungatĩri ũcio ageragia kũingata mũtumia ũcio akaremwo akĩmenyaga kũmũingata na mahoya agĩgĩtwĩta tũthi tũkahoe. Amen. Niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ. Sema amen. Nĩ mũndũ mũnene. Kumbe nĩ mũndũ ũrĩ magana kamũndũ arĩ magana kĩrĩa na kabanga. Arĩ magana kabanga kũrĩmia mabuti. Ũcio no akorwo. Na ndikuga rugai no akĩrĩ mũikamba. Kayara ũcio. Anejugire. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mũtumia ũcio ekaga ũguo-ĩ athiaga akora andũ nginya mekwa bishop wao athiaga akauga atĩrĩ nĩkĩ mũikarĩte ũguo ora ũguo gũkũ ora ũguo bishop nĩanyuĩte maĩ nĩarĩte. Mũtiramenya bishop witũ nĩ mũndũ wĩ hinya mũno ahoire kĩgũita kĩrĩa gĩkĩgwa thĩ rĩu akamwĩkĩrĩra nake bishop akarakara nĩ ũndũ wa kũigua kĩũndũ ta kĩu. Ngai arogocwo. Njĩra amen. Njĩra amen. Hallelujah. Hesi goko ithi ndũrũhaciĩrĩirio nĩ cami nene nĩngũci ithi ndũrũnani. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩ mũndũ ũngĩũkĩra na kĩũndũ gĩake agwĩte kiugo rũciũ ũtuĩke guo. Hallelujah. Ithi ndũrũ na nĩ hingo gĩgwĩkĩkaga. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũcio ndinauga nĩwe mũtumia ũcio ũcio kĩaririe. Hallelujah. No ndauga atĩrĩrĩ gwĩ kiugo kĩkĩario ũhinge ũguo. Gũrotuĩka guo na nene. Kayara ũrogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo David ndũnĩgetha rĩrĩ ciugo icio na tũtitwagia na mũkũrinũ wa mũhĩrĩga ũcio gũtuĩka guo thĩinĩ wake nĩgetha ũndũ ũcio hinge nĩgetha ona ithuĩ twĩonage kana twĩkenagĩre. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu mũtumia ũcio akĩrĩ wa yũndũ. Rĩu mũthenya mwerĩ tũgĩgĩtwo tũkahoe. Niĩ njoete moko ũguo na igũrũ twarĩte ahunjia ta 10. Kĩigua nderwo atĩrĩrĩ nĩ roho. Twarĩte 10. Tondũ o mũndũ agĩtwo kĩbia kĩrĩa tũkarugĩrwo. Ngai anene kainainia mwenzako mwĩre atĩrĩrĩ nĩwona kĩrĩa wonaga tarĩ kĩo tamaka ti kĩo nakĩo kĩrĩa wonaga tatarĩ kĩo-rĩ tamaka nĩ kĩo. Ngai arogocwo. Njoete moko ũguo na igũrũ hoete mũno ndĩtuĩte mũno ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ nĩwona ũcio mũrenda kũingata nĩwe wĩna cabi ya mũtungatĩri ũcio koguo mwageria kũmũhutia nĩ niĩ ngirĩtie mũhunjia ũcio ahote kũmũingata tondũ nĩwe wĩna kĩrathimo gĩa kanitha ũcio. Niĩ ngĩta mũtungatĩri ũcio kĩmwĩra niĩ maya niĩ ndikũhoya nerwo atĩrĩrĩ. Amen. Ũcio ũrenda kũingata-rĩ terwo nĩ wakuĩte kĩ akarenda mũikaririe. Tigano maĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Akĩmwĩra rĩu ũcio nderwo nĩwe wĩna cabi yaku akĩnjĩra mũhunjia nĩ ndĩonete ta wonaga-ĩ no nĩ ndona ndũrĩ raini ũcio roho waku ndũrĩ kĩ nĩ ũrora. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu werĩ thiĩ ũkĩhegwo irio na hau wĩinũkĩre reke twendelee na mahoya. Mũgĩkĩora
makihoire ukinina fiko ta ithaturi mutumia uria agithie kwa muthongo fulani haria Kareni na ari magira mahua akirimira mahua ari muruti wa wira wa muthongo ri agioka makiacha kwarakia nake akimwira ati muthungu wakwa bosi yakwa irwarite uru muno na ageretwo thibitari ciothe ikarema. Amen. Mukirito kumuthikire ndeto ciene andu ni mendie ndeto ciene muno. Kanisa sifiwe. Haleluya. Kuna tumakirete bio na ni akora kihoro wa Ngai gutirauma na wira wakwa. Kanisa sifiwe. Haleluya. Muhunjia mwitumia ule akimwira gatumia kare ate arwarite atia. Amen. Amutikejere amen. Arwarite atia. Ndakwira pastor wakwa kana kana mimi muteo ndakwira aho ekago gugoko taino na hari na koita yakirwo ekigodi bisabu kwena mondo wekanithaini waku ukwanagirira naja nigetha thini waku umenyekane mundu ucio ni wa bata gukira uria ukirehe milioni. Tara mweza kuwiruta gutangathaga kigokona kenyu na kuna kuhucha no gatangathaga maguta na hinya wamo na andu a gutangatha uthia konina wetagwo ndio tereve umunyaga kiria kihande kahanda kingi Ngai takareke ndu cio makine thini wa makanitha maitu. Eza zihiwe muthoko ucio agikirwo ni Ngai wendo hingwira kirathimo giaku giakitha itimenyeka kuria kigeraga njira ciothe no cirikwo nĩ thũ no njĩra ya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ndĩrĩ hĩndĩ ĩkonwo nĩ thũ. Ngai arauga atĩ thĩinĩ wa maandĩko make. Amen. Njĩra iria nau nĩahunjia makĩaragia na njĩra ndikĩru. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ nginya nderi ĩrĩ ona njĩra ĩyo ona nyamũ cia gĩthaka na ngati cia hinya cia mĩgera we ũbangĩirwo njĩra njega nĩ tondũ wa hinya Ngai. Rĩu mũthongo ũrĩa akiuga nĩ kwenda kuona pastor ũcio he ũcio rĩ nĩ kwenda kũmuona pastor. Rĩu ũyũ mũtumia agĩkĩraga gweta gatumia mũtumia ũcio wa mũcene akĩmwĩra rĩu rĩ tatengera wĩta pastor waku nĩ aretwo nake agĩtengera ihenya nake pastor rĩ hingo marĩkia kĩ mahoya nĩ hingo ihoya rĩarĩka. Rĩu nake mũtumia rĩ ndoĩ gũkira uga andũ arĩa makĩgũtwara kũraihu matikiraga ona kĩtĩka pastor witũ mũtungi bishop nĩ ndatũmwo nderwo atĩrĩrĩ ũke na ihenya ũrĩa ũragwĩta ti mũndũ oro ũguo nĩ mũthũngũ. Rĩu mũtungatĩri ekũrĩa makĩhoya rĩ akiuga nĩ muona nĩagĩũka o rĩrĩa twarĩkia tahoya ihoya rĩrĩ kĩrĩa gĩkũrehagĩra nĩ ihundo rĩrĩa rĩkũrehagĩra gĩa kũrĩa na rĩrĩa rĩgatũmwo nĩgetha ũmenyete na ũhingo kĩa maitho kaita kanareke rĩkahingwo nĩ ũrimũ waku tondũ ona ũrimũ wa mũndũ no ũhingĩrĩrie kĩrathimo gĩake. Ngai arogũteithia kwatakĩrwo igũrũ gĩa Ngai ũrondeithia ndikanarigĩrĩrie kĩrĩa kĩngĩndeithia. Ngai arogocwo njĩra ameni. Agĩũka akĩmwĩra nderwo atĩrĩrĩ ũke akĩmwĩra ndaimono ĩno rĩ rĩu akĩremwo nĩ kwĩyũmĩrĩria akĩmwĩra ndaimono ĩno rĩ wanyumire naku akĩmwĩra pastor nĩkĩ gĩatũma ũndume ndaimono no nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ. Haleluya. Nĩ tondũ tĩagire gũkaira kugo heo maĩ na irio nĩkĩo ũkũnjĩta ndaimono no rĩrĩ rĩu nĩtũthiĩ. Ngai arogocwo. Pastor akĩmwĩra ndegũthiĩ mũtumia ndagĩtindanĩrĩire agĩcoka harĩ he mũthũngũ akĩmwĩra pastor witũ ti wa kũgio okorwo nĩwe mũrwaru thiĩ jipeleke wĩtware ĩka atĩa
amen. Tahoya yoya. Matikana goe. Haya magakurehera kirathimo. Bwana Yesu asifiwe. Tenda kwira tiriri. Hikura mutu kwerirwo. Sunday yo. Ayekirwo ngari. Kirorio kanitha-ini. Pastor rutari no ndugi. No mwaka akiamuhoire. Koguo akimuigirira guoko o uguo na matharau. Amen. Kikanirwo wahoera ni mutungatiri atari raini. Ni wahoera ndiwe. Omoyetirie. Hoya gararitie. Nati mahoya marikiru. Nati maiki. Kayarogaso. Atamuhutio. Mukeni nandi koishi. Muthoko akihona. Athikiriria. Akiuga atiriri. Mundu ucio watumani na ndirathiaga India gatware mamilioni ati thaa ici tiri handu kauga muthuri ucio thiorio atiriri kanitha wake ri ungiakwo na mbia cigana na to kanitha kinya nyumba ya mundu ucio ni njirwo ingikwoya mbia cigana na ndakanyihirie milioni 10 10 milioni kanitha chirameni mutikejere amen. Hallelujah. Pastor akirero ndumiriri akirwo werwo uruge yarewo no ni mutumia ule kana no ni mutumia no message werwo uruge yake akona shigana na kwanza akamushorithia pastor tukugetufiza nini we tono mugatufiza tunini muganyike kajarogoso kayana kandi muigire muno. Amina. Tenda kwire atiriri pastor akiuga akigurirwo kia akiakirwo nyumba kanitho giakwo agithiko hikurari ihoya ria mbere riari riri Jehova tore akayuturaga muoyo ukinyonera atumia ta 20 yo ni Jehova. Wow. 20 itano maturia mucene guku ni Jehova no kuhoshe. Hallelujah. Patikisa mwenzako mwile atiriri timucene wothe umanite na shaitani kwina mundu ugitumwo ari wa gutuma we uririkane Ngai. Ni arie uga ni arie takwira atiriri ona korwo no yokende igana gwaku tacio pastor meririkania mutumia yanene kiria kihuthagirwo ri ni Ngai ri ona gitini ndigito ciaku ni kigana ru ndikaruhiu kaya omwe kiria mungibatara. Amen. Tera mwenzako tumucene wothe waku ikatu mucene wothe waku ni kumwira tukatiri kinyona aria macambanagia kanitha tukage na kumugutha eicambiri-ini riake ri kwina undu ugekika tondu kwi Ngai mugaruri wa maundu njira amen tondu kwi Ngai iguru riu reke ndimwire nire ndarikia no kiugo no giki ndagutigira tuika mundu wa gutia maguta. Maguta ni mari hinya. Maguta ni mari ki ni mari hinya. Ucoke utie kigokona giaku na mutungatiri waku na ucoke uririkane njira amen uneagwo muriithi Ngai amenyete ni ungikuhota takuneaga utegukuhota koguo mathina maku mothe ucio ni ekuhota na yote kigokona wone Ngai Ngai tokurathime na mutigutwika andu omu tera mutigutwika mundu mumu. Haya turutaga kanitha ikeleria turutaga kanitha tucenenekaga na kuja nigetha magiuke na magakiruta no okege kuruta no koro tucenenekaga na kuja magiuke aria moe gukiruta turutaga orio mazako wewe wake akikoro maira macio meri tukiri no mwe. Bwana Yesu asifiwe. Kajarogoco sema amen. Kwina andu omu na kuma umuthi
tutiga kuma kwina kaundu itatigaga kwaria na rĩothe mana igua kĩhunjia andũ nĩicharagia tondũ nĩ wĩira ndekĩrirwo nĩ Ngai gĩthi na ikuru niĩ ndigatiga kwaria gĩthi na ikuru gĩkora kũndũ kwarĩ na mahoya ũndũ watungataga gĩkora mena ngwatanĩro nĩ ndarĩkia rĩu gĩkora ona mĩmero nĩ ĩgĩthire gĩkora mũtumia agĩtungata mena ngwatanĩro akĩnya mũtungati nĩ weka wega mũno ona andũ acio endelea kũhoera na ningĩanjĩrĩria gũkĩmahoera njĩra ameni nake agĩthina na kũu ũguo kwanja kũruta mawĩra make agĩũka mũtumia warĩ mũmbaruhi wanaigua ngĩria kaũndũ kau hingo ĩrĩa akinyire-rĩ akiuga nĩ ahingĩrwo nyũmba na irio iria kũrugaga cia ciana ci nyũmba thĩinĩ koguo-rĩ oka kũhoerwo nĩgetha mwene nyũmba-rĩ etĩkĩre kũmũhingũrĩra onokorwo nĩ kũruta irio cia ciana at least amen gĩkĩmwĩra kuja hapa arĩ mũmbaruhi Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga matu-inĩ wĩ mũthingu na ndũhana ta mũndũ Ngai ndagũthaitha ũteithie mũtumia ũyũ athiĩ kwĩ mũndũ ũcio mwene nyũmba amwĩtĩkĩre tu amũhingũrĩre kĩhoya biũ kiuga ameni nene kiuga nderwo nĩ roho wa Ngai 5,000 ci mũhuko mũnengere athiĩ akarĩhe nyũmba kiuga ũcio ti roho wa Ngai tondũ roho wa Ngai ndũngĩhũthĩra niĩ kũhoyaga tera mwenzako kũrĩ andũ omũ Ngai amahũthagĩra ndarĩ mũmũ thiĩte rutana kĩndũ gĩakwa ndũkĩonithia oro ũguo Ngai arogocwo ngĩona mũtumia nĩ bata ngĩmũcokere ngĩmwĩra ũka ngũcokere njoko Jehova ta ũrĩa ũtũũraga mwongererwo Ibrahimu ruta 5,000 mũnengere athiĩ akarĩhe nyũmba gĩtindĩko maita mau gĩthita 2,000 akĩmũnengera agĩũkĩra othe atarĩire ameni akĩgamba puthu akiuga nĩ ona Ngai wĩkaga hau akĩgamba hua agĩthiĩra niĩ na niĩ ngĩtigwo itarĩ raini icio 5 ngĩciora na igĩthiĩ kinya mahoya na ngwatanĩro igĩthira thĩinĩ wakwa tondũ kũrĩ andũ omũ Ngai no matindĩkire nĩgetha marute mũtumia agĩthiĩ akĩrĩa ciarĩ kĩrigĩrĩ akĩrĩa na gĩtiko na icio agĩũka ekaga shopping na agĩcoka ngwatanĩro thĩna nĩ gũcoka tondũ hingo ndamuonire haleluya kĩmenya rĩu icio nĩ cithire sema amen agĩũka kũruta wĩra kanitha-inĩ ũrĩa Ngai ekaga na ũrĩa gũkwĩna ndungatĩra hoya maũndũ magekĩka o ndagĩka ĩyo hagĩũka ũngĩ amen hingo nĩtũrĩkirie ngwatanĩro hagĩũka ũngĩ akĩmũria rĩu-rĩ ũgire ndũgoka kũhoera nyũmba yakwa akĩrwo kwĩna ndungata hau ĩrahoya hau ũgekĩka maũndũ hau thiĩ ũkahoerwo nawe sema amen na ũmenye ndirĩ raini ona kĩ agĩũka nderwo wendewe atĩ ũrahoya rĩu maũndũ mageka atĩ kĩrĩmwe nĩ sawa no tũgĩthi nawe no ndamenyire ndathi kũu kũhoya mahoya mararu koguo hingo ndakinyire to ndirĩ raini 5 nĩ ithire na ndĩna ikuru na hingo ndiakĩrĩ ngari rĩu ndĩcoka nginya Nairobi ngũcokio nĩ kĩrĩ na ndikwenje na arĩa tũmangwatanĩro nĩ mathire na matinahotha na gũtirĩ kĩndũ maruta nĩuma mathire nĩbarikiwa utumishi rĩu hingo ndakinyire harĩa nyenje kũhoya mahoya hau nyũmba ndĩrahingũra hingũra kũmĩhoera haleluya we Ngai ũririkanaga nyũmba ũkahingũra ĩno mũtumia agĩũkĩra kiuga kwĩ Ngai igũrũ kĩrĩkana mũhunjia ũkũhoya mahoya ma gũkinya ngũ agĩkinya ngũgũ na ndaugire hingũra gũgoka mũndũ ũhoyaga ũguo nĩguo ngeka kĩũndũ niĩ thĩinĩ wakwa ndĩamenya gũtirĩ raini onaki haleluya sema amen haleluya amen mũtumia ũcio agĩthiĩ hau thĩinĩ agĩũka na kĩbasha nĩũkũririkana atungatĩri kwao na magoti meho mahutagia harĩa thĩ amen waikagĩria kĩndũ agĩgaikũrũka koguo igua ndanengerirwo kĩbasha ndaikĩirie agĩgaikũrũka rĩu ndiguaga ũritũ wakĩo wega ngĩciria atĩrĩrĩ gĩthiĩ reke ndũre mbaca ĩrĩa-rĩ onokorwo ĩna 200 ndũne cia kũinũka gĩthiĩ kũrora-rĩ ngakũrĩ nĩ 20 ĩyo tambotige kuga ui toragia atĩrĩrĩ no kuonekane atumia angĩ ta acio 5 kama nĩ kĩra 5,000 kana 50 nĩ Ngai kama nĩ
nä å rute nä Ngai. Haleluya. Pero mwenzako atiriri niwe utoi hitho na muthenya uria ukamenya hitho gutiri undu ono mwe tagakwagirira. Sema amen. Haleluya. Waruta tera ndehero kindu haha, ndehero kindu haha tuhothe chombo cha sadaka tuone kejone haki tukinde tuone kega kaya gosho amen. Ituanire yaku ituanire yao waigua thĩinĩ waku nĩũkũrutĩra Ngai waku tũũe nawe oro rĩu njĩra ũrĩa Ngai ũtemaga njĩra agũtemere. Amina. Tendo nyite kĩro kĩigua kĩna ruo thĩinĩ waku toguo nderirwo nĩ Ngai nyita ithano ũrute nĩgetha nguonie njĩra. Niĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa Kenya mũndũ ũrĩ oĩ hake gũtirĩ pastor kana bishop mũruti tani. Thank you. Hallelujah. Tathikĩrĩria gũtirĩ mũruti tani tondũ mũndũ oĩ hake, mũndũ oĩ hake. Hallelujah. Koguo waruta nĩ kũhingũra ũhingũraga njĩra na no gũkorwo kĩrathimo na nĩ mũrute na nĩ njũĩ nĩ mũrutĩtwo kwanyu. Hingũra ũkaigua kĩhunjio kĩa cama no kaigua nĩ gĩaku tiga gũkira hau gĩtĩ-inĩ. Nyitaga kĩndũ ũgathiĩ magũrũ-inĩ ma ndungata ũgekĩra kĩndũ hau. Niĩ nĩndutanĩte gwakwa no mwaka ũkanyita kĩndũ ũgaikia hau nĩgetha kĩu ũrahunjia na mũraika ũcio ũraria aingĩre mbia-inĩ ciaku agũtheremie. Yes. Arogocwo Ngai. Ũngĩkenda gũtherema tampaga maguta hingũra mahiũhĩte. Ta rĩu niĩ ona tondũ mahiũha ũguo nĩ kũhora marahora gũtirĩ ona ũmwe ndona tondũ gatagatĩ-inĩ kanyu. Amen. Mwendete ndeto cia kwĩrwo no nĩ ndamuonia thiri na hitho. Sema amen. Thiri nĩkĩ? Thiri nĩkĩ? Nĩ kũruta nake Ngai agocwo. Kuuma mũndũ na sande wathiĩ ndũkanetĩkĩre ndungata ici ciathiĩ harĩa we thĩinĩ wa ũbatiĩ kũiga hau magũrũ-inĩ make nĩgetha ũgĩenda kũrathimwo. Ũkore haha